Mwaka ũmwe tu thutha wa kwamũrwo ta minista wa mathako, Minista Rashid Echesa nĩ abutĩtwo wĩra. Ona gũtuĩka riboti nginyanĩru ya gĩtũmi gĩa kũbutwo kwa Echesa ndĩrĩ ĩrarekererio, kũrerĩkana akoretwo agĩkuruhanio na ciĩko nyingĩ cia ngukumio, ciĩko iria kũrerĩkana ikoretwo ikĩhaka thirikari ndoro. Oho Echesa akoretwo akĩmenererio nĩ kwaga kũruta wĩra ministry-inĩ ya mathako na kwĩingĩrania na ũteti ona arĩ minista. Watho-inĩ ũyũ mwerũ, President Kenyatta nĩ amũrĩte mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio Professor George Magoha ta minista mwerũ wa gĩthomo, ministry ĩrĩa ĩkoretwo rungu rwa Amina Mohamed. Nake Amina Mohamed nĩ athamĩtio kuma ministry ya gĩthomo nginya ministry ya mathako ĩrĩa ĩrarĩ rungu rwa Echesa. Ĩno nĩyo ministry ya gatatũ Amina kũrũgamĩrĩra kuma thirikari ya Jubilee yoe wathani. Mwaka wa 2013 Amina amũrirwo ta minista wa maũndũ ma nanja na thutha ũcio agĩtũmwo ministry-inĩ ya gĩthomo. Mogarũrũku-inĩ maya, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkinyanĩria Fatuma Hirsi onake nĩ abutĩtwo wĩra. Andĩki akaru arĩa angĩ mathamĩtio ministry-inĩ ciao nĩ hamwe na Susan Mochache ũrĩa rĩu ũrĩ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na hau kabere ararĩ ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie. Mwandĩki mũkaru Ali Nur ũrĩa ũtwarĩtwo ministry-inĩ ya Thathaitĩ, Dr Ibrahim Mohamed atwarĩtwo ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie na mĩtitũ, Engineer Peter Kiplagat atwarĩtwo ministry-inĩ ya ũruti wĩra na Dr Susan Koech atwarĩtwo rũhonge-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka. Mogarũrũku maya thirikari-inĩ nĩ matũmĩte kũgĩe na mũhuhu mũingĩ ũkĩgeria gwĩciria ministers arĩa angĩ mangĩbutwo. Thima ministers amwe nĩ maretetera na kuga no mũhuhu ũkoretwo kuo igũrũ rĩa ũhoro atĩ matiraruta wĩra. But sasa wale ambao wananipenda, hata nyinyi mmekaa hapa, hata mnafikiria kesho nitaenda kufutwa. Kwa sababu kila kitu Mwangi Kionjore, Mwangi Kionjore. Hakuna story inaweza isha bila Mwangi Kionjore. I'm the comma, I'm the full stop. Ikinya rĩrĩ rĩonekete ta kũhiũria mũcarica gwa President Kenyatta kũrĩ arĩa matararuta wĩra. Na hata leo nimekuwa na baraza ya waziri na nimewaambia, wewe kama huko tayari kufanyia wananchi kazi na jukumu lako ni siasa, piga about turn. Vijana niko nao wengi ambao wako tayari kufanya kazi. President arageria gũtongoria bũrũri na njĩra ĩgũkindĩra ngumo yake ta President Kaimana ikereka-inĩ rĩake rĩa kerĩ na rĩa mũthia ta President. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.